kera kemogitire kioragada na ne ati mutomo ndure watura ngodo kana mugogo mo kihigireria irioko ogwo hedi atukorwo tugitirithania na nie nengenaga ngoro yakwa kaigua gituma ndamenya ndikire man solo na ndakimenya ati ugithi na mbere na mihaririria maku na mihango ya kwivanga na nigetha ukimenya muthenya uguikara atia tugakorwo tukire chonjo tugitirithania tukire hamwe ngwiraga kimenyo mwenda turaga nie ndingemenya maundu mothe unyongerere ugi unjurie ciuria igire ithatũ hamwe na aria tugukorwo twina studio muthenya wa umuthi tugikiririkana kana tugikimurika uria bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra mahinda-inĩ makĩrĩ mothe twambagĩrĩria na gũcokeria nyene ngatho nĩ tondũ wa gũtũikaria na gũtũmenyerera nĩ tondũ wa gũtũringaringa gwathera rũcinĩ na nĩgetha tũroke gũkĩhang'a toguo tũrakĩhang'a o taguo ũrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria kana ũrakiumaga ũrathiĩ na mbere na gũkĩbanga nĩgetha mũthenya waku ũkorwo ũgĩkĩagĩrĩra uria tũrahũrire nĩ mwathani ti tondũ ũrĩa tũrarĩire gakima wega hwaĩ acha ti tondũ ũrĩa ũrarĩire kamitũ yarĩa mendete kũmita tũmitũ nĩ mwathani nĩ tũcokie ngatho tuge thai thathia ngai thai thathia ngai thai thathia ngai thai nĩ twagũtĩa mwathani we ũtũgĩrĩte igũrũ mũno twiga gũtirĩ na ngai ũngĩ ũhana tawe thengiũ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendete naguo mwathani thengiũ nĩ tondũ ndũrĩkanĩtie na ithuĩ mũrĩithi mwega thengiũ nĩ tondũ wa rũcinĩ rwega rwa kĩrathimo watũnengereria mũrĩithi mwega nĩ twagũtĩa twiga gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe twanengera na ũrũmwe wa citũ mbere-inĩ yaku mwathani na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtongoria na gũtũigana tukigariũrana na ma mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtũhe ũhotani baba ngai ĩtĩkĩra twambarĩrĩria hamwe nawe nĩ tondũ arĩa matongoretio nĩwe matirĩ mahotwo na tondũ ũhotani umanaga na kũrĩ we mwathani-rĩ nĩ twahoya kũiganwo nĩ wega waku baba ithe witũ twanengera na mũrũri moko-inĩ maku nĩgetha nakĩo mũrathime ona ũmwĩke maũndũ mega na maũtugi akĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũromũtũngia kĩrathimo tũma ithe witũ ngai mawĩra marĩa tũkũruta makorwo marĩ na umithio mũnene naguo umithio ũcio mwathani ũtũhe hinya wa kũramata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrogĩtũma twagĩrwo nĩ mahĩndĩ na ũngĩona ũru wothe mwathani ũtũhithe na nĩ thĩinĩ wa Kristo tũtukĩte ngai thai thathia ngai thai thathia ngai thai oya nĩ ngatho kũrĩ baba ngwĩraga tuinaga gwitũ tũkoria rĩu tũtĩraga nĩkĩ gũkĩmwarĩria kaingĩma nĩ tũrĩkanĩra nake mwathani nĩ tondũ ũguo noguo endaga na tondũ nĩ twagĩka ũguo rĩu na nĩ atũhe rũtha rwa kwambĩrĩria mũthenya ũyũ na kwambanĩrĩria hamwe nake ũrĩa ngwĩka no gũkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkĩnjarĩria niĩ njĩtagwo Maina Kĩhua mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ maathani ndomwangi nake Maina nĩawa akumora kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaunti ya Murang'a ĩtĩkĩra na gĩtĩo kũnjarĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania wega gũtarĩ ũmwe gũtigwo na thutha na nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na tugaga kwarania nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira tugakiuga kwa moria gũkĩũra nakuo kwamũkirio menye gwakĩũrire tene gwĩtĩkĩra na gĩtĩo tũtirithania ũnjarĩrie ũikie mũhwa waku au ũkĩnjĩre maũndũ ũrona maikarĩte atĩa thaa ici iria inyitĩte thing'a nĩ cia ũrĩa thogora wa maguta ũthiĩte na mbere na gũkĩongerereka kumana na thirikari gũkorwo kana rũhonge rwa April rwa ũramati wa maguta bũrũri-inĩ gũkorwo ũgĩkĩanĩrĩra kuongererwo kwa maguta na thogora wa mbeca nyingĩ mũno kwosa maguta ma 28 bob ayo nĩ betro na ciringi 40 maguta ma dithũrũ marongererwo kuongererwo ngũcia ndagũtirithia wega rĩu-rĩ gũtirakenyitana kuna shikana kidogo kwa sababu sasa rũhonge rwa ũkui nĩ rwakĩnyita mahĩndĩ na ruo na rũiga no nginya tuongerere maguta ona tiga ũguo ona ndaigua na mũtu tũgũcoka rĩu kũgũra goro nĩguo gwatuĩka thaa ici nĩ tondũ mathogora nĩ manjia gũkĩambatĩra rĩu-rĩ ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigana mũthenya wa ũmũthĩ na tũkũmĩaria o ta ũrĩa ĩtariĩ na ta ũrĩa anakorwo ĩtariĩ nĩ tondũ kũririkana kahinda kararĩho thirikari ĩrĩa ĩkuo president hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president gũkĩgĩa na kaũndũ atĩ maguta nĩ mongererwo nĩ tondũ wa mbara ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Russia na Ukraine
Wenwe warugamiria akiuga bana sisi wajinga bana sisi wajinga mnatwambia vita namna gani rais ile o president of the Jawaira ararugama ngari iguru ramura ni mukimenyetio ria kurathie na mbere kuria Irani ri no tudu kuria Irani ri gutira ikareka kuria Strait of Hormuz ri haha tugerageria magutari kana mirigo ri ni kuhinge ni tondo Iran ni maragete tuhitukiri indo citu hau na njira igwete na kererirwo tiga kwigwatia bara cia Iran na US na Israel leure niki guguthia atia ndeto ino tondu ru ndrona maundu maru ni magukiria njano tondu ciringi 20 kwari horo wa baicu ciringi tirofia ni besha ndito na ni herita oi Dr. Huka metaboine rajera good morning maina atu hamwe muno Kikuyu geithia Peter githina na kirima wa thogono maroke geitheka gatho cia mwanya ni kwarahuka kuri tene kama ukanyi urajira wendure na miario mingi urajira good morning leure kwanyu kuhana atia kama ukanyi maundu maikarite atia maguta okay icio ndigutindange kioria tondu riu ni guothe kurarirwo ni guothe kurachaka ni guothe kuragwombu mambo basi naonekana kuchikana kidogo Gresham Ng'ang'a wikuria githungurira njira tu hamwe muno makiria die maundu ma githungurira mamaikarite atia tukiaria thaa ici ni tondu ndiratigire athuri nao mahurwo na tear gas marero ni mugucoka withi mukunywa ndogo eno murutunge maundu ni maratengera muno muraya muhunjia wikuria Nairutia gatho cia mwanya Eric Batika wa Naivasha nidakuona wi mitambo-ini thengio muno makiria Philip kama wazima kuma kuria rajira ni Zimmerman one castager ya nduthi twi hamwe muno sana John wa kiria-ini wi mitambo-ini MC Solex mwana mwega no beef ati ana force thank you Luis you are right by the way you are right very right to Solex mwana mwega ana kole mami mwega you know I have nothing to say about that Eric Batikwana Ivasha urajira Betty wa Vasha Beatrice Gania Jen wa Jiko wa Sun City Mere Masharia Lea wa Bonica Babes Kaganyi Mari Breda Kedogo wana Ivasha Mwara Huke Guka PC urajira good morning Dedan Mukungi urajira good morning Mukungi kenago mnyadaru watu hamwe sana na shukuru sana Dr. Huku nida kuona mono shio githa gimoro makiria Dedan Mukungi kehumo good morning good morning sana wewe Eric nimekuona pale pande ile nyingine no kaja gwara hore yo mama mere mobi kenari Red Rock basi arahuke ndenda guthithie tugonega tuthi mwana wa ngathiti Musa bao ni ndakuona gatho cia mwanya na mundu uretukereka wa mambo kigio gatanga njara hurira andu othe aria manyendete na aria mahoyagira Ngai makuhagira Ngai ati tuthe mukuyu urokiagirwo ni mahinda mora wa sasa wikuria gatho gwa gathwariga well tuned ati no ndira murekania uyu ni mora wa sasa aruga no ndira muririkania mathiko ma sasa witu ni muthenya wa rucio guku kama gathwariga na mukiye na thayo ihinda riri mukiri na uritu wa gutigwo ni sasa wanyu ndeto ciana kinya hau riu haha tukugoro moko-ini ma baba tukimenya maundu maikarite atia gwenda gucoka mwena uria ungi wazi tu ndio na nigetha tukorwo tukinyitana na mugeni wakwa tukorwo tukiaria na maya mathite na mbere gwikirwo ritu thini wa gatheti-ini citu na ndakwira umuthi headlines ciothe iraria uhoro wigie maguta iraria uhoro maundu maikarite kumeharibika kiasi mambo imeshikana riu hani harigwa ushikwapo shikabara basi babira shikamara kidogo leo tugothi mwena uria ukira nigetha tukorwo tukimurika ngatheti citu na tukorwo tukiria ndeto ya maguta no ndatanyage ni akonda nwandu ni ndakuona thengio bora wakienda ja dynasty baya na nasema baya kabisa
Kujira nume ngiarike kujira nume gitonga kwa ngiarike ndete reka twambe turatherera na nigetha thutha ucio njokererie monorengo wa studio tumurike gatheti citu tugarire na maria mateterithetio makiria. Yes sir. Gatho cia mwanya ngonyitio geniaro ringi guko ni gwa Kameme TV ni ndatugwo na gacai kahiu wega muno makiria na wewe ona agire to urakirora haria ukire ni tondu ndwiraga mwiri ndwakagwo na mbao mugeni wakwa ni ukuona ni ugwisi ni ukuona nake niguo aranjira you how check with a bao. Karibu sana my brother, tuna mugeni witu ni githio kinya thini wa studio tagwo Maina na waki ni uyo na tugukorwo tugigicira nake iguru rigie maundu meri matatu maria mekerirwo ritu thini wa gatheti ni citu. Karibu sana ringi. Thank you very much. Na ngunegereria mwaro ni getho kiria mwirori witu no gitwira wa umaha kamera yako ni kamera one. Aya kejuge maingi ni ngatho nyingi ni gukinya muthenya wa umuthi na gugikinya studio na ngatho nyingi na kejuge ha marita jeto Moses Maina kuma kuria Kirinyaga County constituency ya Mwea wadi ya Mutithi gicagi gito Ngothi kuria turi ma mucere na nyanya koguo turi andu magitugitwo wega ni mwathani
o hau ndikiuge kuria mwena wa Mutithi ward ngũkorwo ngĩhĩtahĩtanĩra gĩtĩ kĩa MCA na kĩama gĩa People Liberation Party na nĩkĩo party leader witũ nĩwe Martha Wangari wa Karũa. Koguo hau nĩho tũkĩrĩ na ngagĩcokia ngatho tũkĩmũramũre magathĩri kabisa. Thank you karibu sana. Mucere ndaigua marauga ni uragũrirwo by the way ndatiga kwĩna nditimũrano ya nĩ tũrenda mucere witũ ũgũrwo ati wĩ mathito. Well, getuge mbere nĩ gũcokeria senator ũrĩa akĩrĩho ngatho Mr. Kamau Mũrango tondũ nĩ magĩthire makĩambĩka ciira igoti-inĩ na high court yakĩrũga gĩkĩauthorize gĩkiuga gũtirĩ importation ibatiĩ gwĩkwo tũtambĩte gũkiria mucere wothe ũrĩa ũmathito-inĩ maitũ. Koguo hau nĩho tũkĩrĩ na we are hoping thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩclear tondũ nĩ betri nene mũno kũrĩ mũrĩmi tondũ thirikari ĩno ĩgĩ campaign tondũ ndakĩrĩ hau thĩinĩ wa campaign team yao nĩ maugaga atĩ kĩndũ kĩa mbere megwĩka nĩ kũ make sure thogora wa mucere nĩ wathiĩ igũrũ, kilo ya mucere nĩ yongerereka, but nĩtũrona 2 years down the line, 3 years down the line nĩ marango against ũrĩa makĩrĩire mkulima wa mucere na magakĩ-ensure atĩ nĩ marenda gũkorwo magĩka importation. You can imagine importation of all those tons of rice harĩa ngĩratigire mkulima. Koguo na tũgagĩcokeria our judiciary ngatho nĩ gũkorwo rĩrĩa gwakĩnyitana nĩ mageragia gũkorwo makĩrũgama na the common man and JS. Thirikari na no kũũrio ciũria igĩrĩ ithatũ nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩna ũmaĩrĩria wa ũkinyanĩria wa mawatho ma igoti kana matua ma igoti. Tondũ ndĩronaga mawakiri ya gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi magĩteta igũrũ rĩgiĩ harĩa ahamũrithĩirio biacara tondũ igoti nĩ athira kĩgia court order gũtikaga wĩra ũkwamba kũrutĩrwo hau no agathiĩ akora hena wĩra ũrarutĩrwo hau na kwĩna watho wa igoti na ũkoigua nĩ arambia kũnyamario nĩ arendwo anyitwo ahingũrĩrwo thitango. Ũkona kwĩna wagagia wa andũ kũringana na mĩrũgamo ya kĩũteti no nginya wĩna rwĩmbo rũna na nĩgetha rĩngĩ maũndũ maku mathingatwo na ngwĩciria kĩwatho tiguo maũndũ mabatiĩ gwĩka na thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtĩa mawatho. Njuge nĩ ũru mũno mbere tondũ ona thĩinĩ wa bũrũri these organs ibatiĩ gũkorwo cigĩ coexist independently, the executive, the judiciary na the legislature. Na nĩtũrona a very bad presidency ũgakora atĩ igoti nĩ rĩaruta watho fulani no the executive nĩ rĩenda go against watho ũcio. Niĩ no kũmera ndĩmere na kũmaririkania atĩ tugaga power is transit, yani nĩ kĩndũ kĩrathira, yani no rũciũ o hau ũmũthĩ o ha rũciũ haha hangĩ na eke to build a culture ya gũkorwo tũgĩtĩa magoti because hau nĩho macio nĩ mothe background, ĩyo nĩyo theko, ĩyo nĩyo katiba itũ, ĩyo nĩyo constitution itũ, hau nĩho ĩratũ-guide. Koguo the moment tũrakorwo tũkĩona maũndũ ta macio makĩ-happen rĩ, ĩyo nĩyo rĩu tũmĩtaga nĩyo ũrakora hau nĩho ũrakora thirikari nĩ ĩrahĩtĩria the common man because now maũndũ marĩa maingĩ ũrakora igoti rĩkĩrũgamia nĩ maũndũ marĩa mara-affect mũndũ directly. Yes. Na tũkĩhoka na no tũkũmũrĩka rũgano rũrũ rwa Judiciary haha thĩinĩ wa ngathĩti ya The People Daily. Na nĩguo chamũga nyambie na ruo na ũtuĩka wĩra kwambia na cia maguta no reke tũkĩambie na rwa People Daily nĩgetha kuma hau tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũmũrĩke ndeto ĩno ya maguta nĩ tondũ maguta maya matirahutĩka na ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ inside the judiciary crisis na tukaira ũhoro wĩgiĩ delays, missing records, tũrero hena stalled project kana tabarĩra ciothe na mbere irũgamĩte cia 6.3 billion na tũgakĩrwo kwa njĩra ya naihenya atĩ kwĩna macira magana mana ma mĩrongo kenda na matandatũ kũrĩa igoti rĩa Kwale that have been ongoing for more than 3 years kwa makĩria ma mĩaka ĩtatũ yakĩmenya nĩ wĩra gũtakoretwo kũrĩ kana nĩkĩ kana nĩ delay I don't know. Tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ capital projects worth 6.3 billion iria ikĩrũgamĩte nĩ gũkorwo itarĩhetwo kĩgĩna gĩa kũigana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikambĩrĩria igacoka ikarũgama nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Well, njuge atĩrĩrĩ noguo ndakorwo ndauga hau thutha ngauga atĩrĩrĩ hena lack of independence thĩinĩ wa the executive, the judiciary na the legislature. Tondũ rũhonge rwa judiciary rĩ rũbatiĩ rũkorwo rũkĩheo kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ, but the problem ĩrĩa ũrakora na nĩkĩo ũrakora maũndũ maya mara happen
urona kuna 6.3 stalled projects, billion stalled project. Thina munene ne gukoro priorities iria tunacio ta bururi ri nicio thina munene. Ungitwa kurora thiini wa ngatheti ri tuguka ha thiini wa ngatheti no ya The Daily Nation ri no kuratuikikana budget iria nene muno thiini wa bururi ri irathie more on the expenditure na travels. Koguo gakora atiriri expenditure na travel yando ya the executive ni irahuthira the most money thiini wa bururi uyu considering to the importance issues, because ogirora kuga ati 486 cases thiini wa igoti ria kware ni pending. That is just one scenario. Koguo tungitwa guthii magoti-ini maya mangi manini ri there are so many cases iria itari documented. Koguo ekejuge the biggest no kihoto kia a Kenya kirathi na mbere na gutwika delay. Good. Andu mageterera mahingirio matwirwo matua ringi ni ndahinyiririo ringi ndatunyirwo mugunda no macira macio makomete o magoti. Exactly. Na ni uru muno tondu because urakora macira maingi ta maya ringi ni ma migunda ringi mundu ni ekiro uru na mundu ucio tondu ndakire na hinya wa kwiyuriria kana ndakire na the financial muscles na mbeca ri nikio aratwara cira wake igoti akinya kuri igoti na kwa gakoro ena frustrations nyingi muno because naguo cira utira move. Koguo ekejuge the biggest issue ira tunayo ni priorities ni so start get right as a country. Number one. No ukakora nginya kiria kinini kiratwara in the judiciary ri ukakora bado kore in the judiciary kuna andu anini mara misappropriate fancy reko tondu ngirora at a glance thiini wa point number 4 thiini wa ngatheti ya The People Daily ri ni marauga ati kuna allowance ciari hiro some andu staff fulani higher rate kukirora gwikatia mabati gukorwo makiri ciandikitheti koguo you can imagine ni allowance ti musara ni allowance nona koguo priority itu ri iha exactly ni uru muno ati gutwike ati thiini wa studio kuna andu maraheo allowance na kuna mundu atarareho musara wa ado 336 makaheo 25.7 million exactly cia johera allowance. Imagine na riu gakora ati mbeca icio at a glance ri cingika theni macira maigana cinge kwamura ni hathiete thini gakora ati thiini wa igoti ta kware mbeca icio no ikwamure macira maingi muno and even on your surprise no kore ati maybe the problems that are affecting kiria kotio specifically ri no kore ni kaundu kanini muno no riu nona that priority ni hothi iyo ni thina munene uria tunaguo ta bururi. Yes. Na riu ri ona ndari gwa kai magoti na makia gwathika tondu tariu kora gitwika ni igoti ni mulikitwo for failing to comply with the approved Salaries and Remuneration Commission and Judicial Service Commission staff allowance. Koguo ona ni marathie mugaru na standard idi setet on SRC igururigie ona Judicial Service Commission igururigie uheani wa njoerera kuri andu maraheo bia matavatie kana makiria mauria mafatirite ukoro makeo na ruhonge rwa ucire ni rufatie ukoro giset the standard kana guset the pace. No me athina munene uria tunaguo niki na niki urakora maundu ta maya mara happen bururi uyu ni ukinyite handu ugakora nginya mihere ya mawira ri iraheo depending na uyu koguo gakora atiriri most of the officials they nginya wa the judiciary ri ugakora mawira maya maheanetwo depending na we uri ni ta maina ri ni no join the executive ngaheo gitibura koguo na ndathi misappropriate tondu ndiramenya ona how did on merit ri ugakora atiriri ndina confidence fulani ati kuna mundu thiini wa executive abati gukorwo eko ni protect koguo na thiini wothe ura scale down kuma hari iguru tondu hari iguru ri mundu ri hari okoti mwihokeku ri nginya aria marekira hakianda ugakorwo na muri ti hoke koguo ugakora ati thiini wa honge ici ciothe cia thirikari ri kuna andu ingi muno me how based on no hari iguru
na nikio urakora maundu mothe marathuka tondu nginya uri ha thiini wa magoti maya nginya aruti a wira maria me hai aya ti andu me hau thiini wa kihoto yani ti mundu andikitwo hau agathii agekithio interview tariu akauma na kuu qualifications yake simurehete handu hariku kuna andu acio ugakora maraserve interest ya andu angi na hau niho urakora hena thina ucio wothe yes aya nenda tugutambrukia makiria thiini wa karatathi kana bai nyana karatathi kana bai thano thiini wa ngatheti ino ya People Daily iguru rigi uri ruhonge rwa cirithiru koretwo rumurikitwo kumana na uheani wa njoherera iguru rigi tabarĩra cio thii wa nambere iria ikoretwo irugamite kumana na wagi wa mbeca o ndumwe na ta igoti ria kuria kana iguru rigi igoti ria kuria mwena wa Mombatha riria ria kuria giakwo iguru rigi nyitaniri wa kana iguru rigi judicial improvement performance project na dona no nginya thaici letire riakorwo rikiingirwo na turakirwo ni to comply. It is currently in bad shape as well as failure to comply with climate change financial requirement. Niguru rigi rugonge rwo ciria ni rwamure ku iguru rigi maundu maria rutakinyanirie na maria rwagirwo gukorwo rukinyanirie. Iguru rigi also ohoro rigi expenditure ripoti ya Nancy Gathongo ya June 2025 nirakionania despite 423 million being paid as a basic wages for temporary employees baratwika kwina andu 1,000 riwe nikarathikana baithano casual workers makorio make engaged for period exceeding 3 months without supporting documentation gwicira ninde to ifathi okorwe kimreko muno makindi ni tondu otogo igatwe na 3 arms of government na judiciary nio ifataranagia kunyitia watho makiria hendiria arms cige cia korwo cige sikiaga kurumirira mawatho niguo koguo ruhongoro cithaniro iko fall the same trap no tukorwo horu muno na kenyongerere juge another problem ugakora the executive ni makoretwo makiona that weakness koguo ria mareka ni ati ni marakorwo makiimprompt magakorwo magikira ndo thiini wa the judiciary niguo mahote kumiwike so that decision iria maramake hari ona korwo tira favor the common mwananchi ni rakorwo ki go through thiini wa magoti na nikio urakora andu aria riu marekirwo kuu thiini wa project ici totariu ungithoma ni urakora kuna ongoing constructions and already ukakora taru ukakora nyamu ici already ni paid billions of money but they are stalled ukakirigwa atire mbeca ni ciumire no it is stalled koguo nona kuna andu me hau uguo mara benefit in a way exactly ndio watho utarathi utarumirwo wega bas reka tuhiuke cia maguta hanini ni tugucoka thiini wa ngatheti ya People Daily reka tugatare show twamba turuge mwe kwa mwe nginya ngatheti ya Daily Nation karatathi kana baemwe na ndatwira ndona yekirirwo ritu thiini wa ngatheti ino ya Daily Nation nende to yega mainie na githagathago na kuongerera kwa thogora wa maguta bururi-ini thutha wa ruhonge rwa April gukorwo kianirira kuongerera kwa maguta na gicunje giterega gukorwo gikionekana guko bururi-ini erega pumping up pain na tukakiro president state has released 6.5 billion subsidy and cut VAT on fuel and by half to caution Kenyans. President yakuriwa kiandirira tukorwo tugithie VAT from 16 to 8% nigetha maguta matigai korwo magikia batira muno makiria na twakirwa atiriri a surprise in fuel prices by 40 shillings and 28 shillings per litre of diesel and petrol will force households kana gukorwo gicungireria mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa already rathie na mbere na kunyamarika struggling kumana na kuongerereka kana guthi iguru kwa ngarama ya muturire ikorwo magithie na mbere na gukua murigo makiria do you kana ni uramenya turari uhoro wa mbeca cigana hari lita 40 yes and you see akejugi atiriri nona diesel to ni no ragicira na ciringi 40 diesel ni era na githa economy tondu ukora nyamo machine nyingi na nginya ngari nyingi na marori ciothe cirathi na diesel koguo kuongerera diesel na ciringi 40 is very ridiculous no na kaundu thirikari ino na akejuge gaka ni kaundu kangirari prevented no aura jugire how priorities nicio turaget wrong because in research currently the holding capacity ya bururi
ya maguta is around 1 month. And why so? Because burudito hale tukinyete in terms of economy. Tufati gukona holding capacity of up to 6 months. Yeah, etigite ni demono ni mieri 6. Exactly. Iyo ne fati gukona the minimum. Neo ne fati gukona the regulatory kana company cio the iria sira hold maguta na iria sira cross kirehe maguta burudini. Ufati gukona holding capacity ya mieri gana 6. No, thaisi the holding capacity ya burudi ni mweri uyu ni mweri umwe. Koguo nona maya ni maundu mangikoro prevented. No, priority situ ni tutura get wrong. Yes. Ndona gatheti no ne tarithie sectors iria ikuhutio muno. Actually turero uhoro wigi impact on key sectors. Yes. Tugekoro uhoro wigi cost production. Yes. Manufacturer kana andu aria makiri kuria thiini wa iganda na aria magituthondeka indo ni manengeranite mukana wa kuongererwo kwa ukui na thitima kumana na kuongererwo kwa maguta na nicio maruiga si driver the cost of production, you know, will drive up the cost of production. Nigutuma thogora wa guthio ko ni mutu ukoro kiongerereka, thogora wa guthondeka indo ukoro kiongerereka na kuratuka ndeto ino igukorwo ikiongererwo kuri wajiko. Tukarohoro public transport matatu owners ni marakorirwo makianirira kuongererwo gwa thogora wa fare na gicunje kia 25%. 25%. You know, turari horo igi wajiko to no wokira thaisi akora ngari ni nyongerere uria ati uria riu ararihaga no nginya arihe makiria horo bigie okui wa mirigo ni wongereirwo naguo horo igi ici cigira ona ko mabada trailer icio cia freight icio ni magukorwo makiongerera prices 14%. An extra cost that traders will pass to consumers. Yes. Heno horo wigi mutu tamaka mutu ni ukongererwo. Yes, mutu ukongereka tondo wariri. Nona marori ma kago ici. Murigo no ubati gukiruto kuria haria urage ko importation. Koguo cost iria marakihuthira kugira mutu uria ri ugigakinya ithini wa shelves ri no nginya mame pass to the consumers tondu nona we umuruti wa wira ri ndurenda we ukoro at burden ni yakupekea koguo no nginya u increase on the commodity na yo commodity no ara consume no wajiko o wajiko athurani you see, so you know how hena a lot of problems tondo ungikora it is cutting across the moment wa touch oil ira cut across all the dimensions. Na nikiora ona the cost of production na ugo akiuga tokens ni ciguthi iguru thitima na riu nona agotha icini gwirira ga ting ithe ciguthi atia. You can imagine token ya 500 thaisi ni around 19 units. Thaisi ni wahota gukora ikindu 15 units. Koguo ni uko imagine wa jikuri the pain area egukorwo akigerera haya na to ugo tu thini wa iganda ri the moment cost of production ya thiguru ri aruti a wira kana investors kiria mambagia gwiciria horo wake wi number 1 ni ku lay off yani kunyihanyihia kuvuta andu ko you can imagine andu igana mokira akiroko guthi wira megukorwo makivuto ni undu akaundu kamwe negligence ya andu anini igatuma maundu macio ma happen you know na kuma na ndeto no ri mungetha ni raugira ndinge kira ringi marauge matirakira ringi na ni mahanete notithio na wa ukuruma kigoma na ndeto ni tabugithio karatikana banya karatikana baithano karatikana nation na hari karatikana baithano turona opposition uses demo threat over a full crisis pushes for tax waivers na nimona wa mungetha ni yakorirwo gikiuga ndeto no ya government to government ndio tu irone njega muno makiria ni gukorwo giteithia bũrũri na njĩra nene muno makiria nginya gucokia ndora ngaki leo ule opposition muno ndeto no ikorwo ikimurikwo ni tondu matirona igiteithia bũrũri na njĩra oro yothe na rigatho wa Gachagua mutongoria wake makia DCP na ule wari deputy president wake ri bũrũri-inĩ arakorirwo agikiuga ati ndeto no kana agreement no ya G2G ni ya guteithia andu amwe anene thiini wa thirikari arugire kwina nyagutimwe cia thirikari-inĩ irateithika na agreement ino ya government to government ni tondu guku ni company cia andu kiumbe sigite na agreement na thirikari ya kuria tugura maguta. Actually on a shocking allegedly ni aracokiri arongera ruga atiriri ati ku mundu ara benefit na ciringi 5 o lita. Yes, 5 bob. Nuka imagine ugithi go fuel gari yaku ri o lita kura mundu ra ciringi 5 ngori kuria andu matongaga ngai matu no akinyita koguo nona
hena thina munene muno ni imagine ngori aria urita na maguta maria moka guku bururi-ini mundu cio athoreka billions of money na nikio rugo ruga ati one of the thina munene muno thirikari ino yekire ingira thiini wa ingira gite-ini ri ni ageria ku destabilize structures iria ciariho long term structures iria ciariho na ya destabilize no na riu magikira structures yao na maundu ma thiini wa rebuilding ino how niho ukoro waingireire because there was an existing structure muthuri ndungiuka ukore hena structure kindu kia mbere kiri ogwiciria ati ni kumemomora you know before ukinyite ha kumomora ni ubati gwiciria ati ni ata de improve kaundu kariku kaundu gaka kogu but you see for them okire makeheria the whole thing structure area maundu meru mothe good nona na thini wa kweheria structure ni rumo okire makingiria okoro riku because tutire tuona maguta makinyite aha it is insane imagine ona hindia kwana thuka kwana githuka ukweli it is insane and you know kiuriki ndu maroria ni atiriri you know even with this government to government arrangement na returero ni njega muno ndu maroria atiriri niki kiratuma mafururi maria turigainie maria tunaga mari thutha muno makiria thini wa gitoro kia East Africa Uganda na Tanzania na kina Burundi mafururi macio maragura maguta ma raithi gukira uria turagura maitu na ithuĩ tukirio G2G na ithuĩ tukirigicio ni maria taru mafururi you know Uganda is landlocked kogu the only ocean ira mangi access ni marame access marageria kogu ni can imagine nako magutaro Uganda mena raithi na kogu Kenya mena kogu ni kumanisha ta hena few individual na no goria ndo gatire the problem ira tunayo ni riri andu aria meya haiguru ndo mikora kogu igakora thirikari ino ni thirikari ya deals gutiri kindu yani kireko or the benefit of the common mwananchi na ruo ngari tugwetha ritwa ringi handu ha mikora we andu ani marire muno hekiritwa gitungu muno gukira mikora tondu you know you see turari horo wigi orita he mundu raikia ngori muhuko na magacoka makoiga uria ndiri ni ratuteithia no tugacoka tugathie kundu to ugumenye Uganda ndio kama maundu ni macenjirie mokite guku Kenya monaga kuhana America niguo njiguaga na riu no tumetire tugiatire ko ibuku twathoma tugicukuru tugithoma setbook ya githwerie to tuburi Hiroshima yani ni ndetarahuna you know na ni uru muno no nginya ni kaundu kena magigitondu a normal human mundu ena mundu thiini wake ri ndubati gukoro ugika maundu uraona ne mara director maranyanya sathe Wanjiku tondu Wanjiku uyu muthuri ndari handu ati ena you know andu ingi the level yani percentage ira nene ya andu ri ti andu ingi ungiuga mena musara ati constant ni mundu okira akiro kwa gathigwe imagine andu ingi matakire nginya mawira exactly na marathi wetha mawira ku o Uganda-ini iriku ici turauga na andu makubutwo mawira good na maravutwo mawira niki ni cost of production to ya thigo iyo ya thigo arafu nona maundu maya ri na no wega tukiari na Wanjiku niguo hindi ri arathi guikia kura ri agagikorwo aki-engage reality agejugia atiriri maundu maya ni maundu you know controlled ni maundu controllable to number 1 ri maguta auguga taru the regulator ni announce ite kuuga atiriri ni gucokia VAT to 13%. Then irari munene wa bururi ngari iguru aruga ati ni gucoka 8% umuthi kiro nginywa maguta shero ri itiri rasenjia the price is the same wanyita yandu akama tatite munne kana na kene gutukenia kana gutukenia kora gutukenia you know re that how no thina and kindu ruga ati Wanjiku no nginya akoro akengejiriari tondu gutiri there is no way ira hoai kongetuika atiriri VAT ri irari 13%. Regulatory body ya maguta ikiuga atiriri nitugucokia VAT from 16 to 13. Then irari marauga atia ni bati icoke from 16 iyokiruke nginya inyanya ino ni VAT. But then ri no araheni ore onke ndungiongerera maguta na 40 ucokie VAT ikianda ugwithie na ciringi 10. You know it's logic yani you know ona kifogi kiagira kuongerera maguta macio in the first place wewe ukigwithio ro igoti riu ura kana ngoro ti uguo muthuri max scrap of VAT pio actually magoti mara turihaga mbeca nyingi iria turongererwo guku ni cia magoti good max scrap of VAT arafu handrona marauga ati the 6.5 billion subsidy matifati guko magiquote figures yo what happens is very simple nimeke atiriri ni mamba meherie the 16% VAT niguo hote go caution the wananchi until mahote ku resolve maundu ma na no kiuruga ati na ni uru muno tondu
weli hauka thutha-inĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa maguta managa ica rĩngĩ before ithurano rĩ arĩ deputy president na no nĩndaririkana wega mũno akiheana resolution akiuga atĩrĩrĩ mbara ĩrĩa yarwo Ukraine na Russia rĩ ĩtibatiĩ gũkorwo ĩkĩ-affect maguta actually tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba ĩmwe nĩ tondũ nĩko ndeto ĩno ĩrĩ tondũ ĩrauga ndona mbica ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto haha na ngathĩti ĩrauga nĩ double speak master na tũgakĩrwo atĩ okire wathani-inĩ actually amba kuga cornered okire wathani-inĩ on public anger over fuel prices na tũrĩrwo atĩrĩrĩ now President William Ruto rĩ kĩrĩa areka nakĩo rĩ nĩ mathĩna o maya akorirwo akĩhũthĩra na excuses iria akorirwo akĩhũthĩra rĩu thaa ici maũndũ rĩu nĩwe itengeretie tũgakĩrwo thogora wa maguta rĩu nĩ wongerereka past 200 thĩinĩ wa thirikari yake and his government leans on global war pressure he previously dismissed nĩ ambere na ũhara kĩara biũ tũgĩthera kĩenda biũ rĩ au nĩ harauga ndeto iria kugaga the people telling us about Ukraine and Russia also telling us that there is no shortage of fuel they are trying to blame oil marketers. They are even conflicted on the reasons why we have an artificial crisis in the country. Good. Na rĩu rĩ na no gũjugire ndauga atĩrĩ you see the same problems iria arĩrĩirie hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ apire gũkorwo very bright mũndũ mũgĩ mũno tondũ nake from deep down thĩinĩ wa human conscience yake nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo control oguo ugire ũgakora atĩrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe rĩ nĩcio cingĩranĩte na thirikari na cikĩingĩra thĩinĩ wa mũbango wa government to government G2G no nyita na the back stops nake tondũ nĩkĩ niwe aramenya nĩ yaũ kambuni-inĩ ĩrĩkũ nĩ tũronia andũ athatũ arĩa marĩ scandal-inĩ ĩyo rĩ makĩnyitwo makĩresign teguo but then rĩ ore ndũngĩũka ũke mathĩ cause a scandal ĩrĩa ĩra affect common mwananchi na ĩgatũma maguta mongerereke then andũ aya ndũrenda kũma present in the court of law makorwo charged koguo nĩ kĩrĩa nĩ mwerekeo ũrĩkũ tũronia andũ atĩ we no njoke njie bilioni because scandal ĩtũme maguta magaice njoke ni resign actually ũtukũ tũcoka thutha hanini rĩ nĩ ũririkana maguta marĩa merĩga gũkorwo magĩtuĩka ti mega na nĩ magũcokio na matirĩ rungu rwa mũtaratara wa G2G gũtuĩkĩte maguta macio nĩ mangĩratũmire korwo mahũthĩrĩkire gũkũ bũrũri-inĩ ritanga nĩ ngĩongerereke ciringi 10 na kĩ Bruce thaa ici rĩ tuongererwo na ciringi 40 ndiyo kana haha nĩ tũratwarana twabatũrwo marĩa marĩ gũkũ ma kambuni ĩyo ndiariganĩte gwatĩ no gũtuĩkire cokie maguta ma kũrĩa na marĩ gũkũ by the way one petroleum na kũratuĩka marĩ gũkũ ona nĩ kũratuĩkĩte nĩ tũramanyua no ndigwenda tondũ nĩ gũtuĩka no rĩu kũratuĩka atĩ senate yathiĩ mũthenya ira nĩ raugire makĩrĩ marĩ gũkũ no nĩ atĩrĩrĩ maguta rĩ macio tũranegenaga nĩ mangĩrongereire na ciringi ta 14 harĩ lita but maya tuongererwo na ciringi 40 na nĩkĩo tũrauga rĩu ĩno nĩ kesi yarĩ rĩ mwana nini cikarĩa irio cikaninĩra ũrĩa mũnene wao no anyita na mũnene wao kakuga atĩrĩ rĩu irio ici ngũra ndĩ no anyita na kahũra ici nini agacira nyue thiĩ mai tondũ nĩ mũnine ranji sapero ngũra ndĩ koguo gũtirĩ nĩ ũru mũno mũndũ gwĩtua atĩ we nĩ hũrĩa thanga na nĩ aramenya wega atĩrĩrĩ tondũ na nĩkĩo tũrauga ngauga atĩrĩ aikorwo rĩ ndarĩ conflicted andũ aya thirikari ĩrĩa conflicted na ndiri ĩno rĩ mararega nĩkĩ andũ aya athatũ rĩ tondũ CEO acio asanga acio athatũ rĩ maranyitirwo rĩ mararega nĩkĩ kũma produce na court of law tondũ kũresign ti wĩra by the way exactly nĩguo ndakorwo ndauga atĩrĩ aikonde ingĩũka gwaku nyandĩke wĩra njie ũbute rĩ ona ingĩra my brother okĩo akũmwandĩke aiye ũmũbute tuthiĩ na indo no anyita koguo rĩ aikorwo nĩ aramenya nĩma andũ acio mararĩ makosi chaos na nĩ marakiuga maũndũ maya thĩinĩ wa arrangement ĩno nĩ ara destabilize na maguta marakĩongerereka andũ aya athatũ nĩ makorwo produced na court of law na makorwo charged anyita nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ nĩma
bururi ni urathi in the right direction no ndugiuga ati ni uragiriria anga cartels makiria na the same cartels aya muga ne mwanyita mutiramaruta igoti-ini ria watho na makoro magekwa atia makoro charged. No, it's an irony. Yeah. Gatheti ro tugithina mbere fiu kana tuthika namba 5 kau ka gatheti no ya Standard. Karari oro wigi ati Ruto eat his words, adopt Uhuru era plans na tugakirwa ati hindi ria President William Ruto ekaga campaign mwaka wa 2022. Yes. Deciragia ati muthenya umwe ni agacokera ni akaria ciugo ciake kana tigo tugiuga eat his own words. Yes. Ni akaria ciugo ciake. Turero in the wake of the Russia-Ukraine war, fuel prices skyrocketed na tugakirwa atiriri ndeto ino ni akorirwe gike push uhoro uturo iguru muno makeria no hindio at the time Ruto deputy president Ruto gari ni akorirwe agiukire na akiorota president Uhuru Kenyatta na njira nene na gikiuga ni kuruga ng'ano no ni ati cartels ikoretwo atiraruta wira nigetha ikorwo ikihotomia andu kuhitukira ruhonge rwa maguta. Yesterday it was President William Ruto himself blaming the war in the Middle East. Ira muthenya farigisi gari iguru no roigire atiriri Middle East bara yathi na mbere kure Iran na Israel na America ri nio itureheire githagathago kia kuongereka kwa maguta bururi-ini na tukero not only has he eaten his words tukero te ginya administration yake ri is now scrabbling for the same explanation irageria gutariria uria Uhuru ataragiria neguo makoigani akire na nona hindi yo ri ongirora ri hindi yo lita ya maguta ya ciringi 159 diesel ya ciringi 140 na maguta abotiga hau ni ugocokera tondu riri uru thaici turari horo wigie magana me 206 yo ni the new price magana mere na yes na thaici hindi yo kwari 150 hindi yo kwari 150 na akenjugia atiriri o hau ri hindi yo ni augiria atiriri akiuga gotikan President Uhuru ndagaikire another additional levy and maintain ile 39 billion ile petroleum levy and as we speak ni aratuika ni arali on top of the levy ile vatigo korohoi ni kuratuika ni arali this another 6.5 billion subsidy. Kogo nona is a master of double speed. And you know kono rikana vegana ni to gotina mushimi wa Kagombe mubunge wa Gatundu ya muhuro ithari ringi ni tuguru tukiria ndeto icio ciothe tondu ra matha makwa megite kuhika ni makorirwo magiukirira subsidy na njira good na magakiwa matiga subsidy ya ki mari subsidy ya production something no thaisi turari horugi subsidy thaici yes ya maguta good the tweria maugaga tijega ona and on top of that nguririkania ri on top of subsidy mararuta ri thutha drama ya muthenya uriko ni erega gusaina supplementary budget ya 393 billion you know era push budget itu to around 4.7 trillion kugunona yani ugu niguo time ugugaga ni ukageria gwikatia no riwe no wingira na no athondeka no atuya maundu ru makoro much more worse ukirora wanagena na ithu ta wanjikwo twagucagurire tondu niki ni mauga atiriri maguta ndaingira ni meko makugwa ni mekugwa na goro muno no ahita como you see it's tragic ni kaundu yani kera magina ni kaundu ko muno tondu riwe ndongikorwo ati we ni urona ati ngania ni akiria ona na no you can no ugeria go compare the dynamics 159 and 206 that's of around 40 bob you know tadu ona na maundu mage bado ru thaisi ri ni ta haria thori ciuga mwanzo wa ngoma lelele lu tu pale katika mwanzo wa ngoma sasa ni tondu riri turorwa taru ngithikara thika namba mugwanja gatheti no ya the Standard ni karata ri horo gie Ruto caught between a rock and a hard place yes, of a full VAT rollback you see horo wigie VAT ria yekiritwo ri turari 18 it was 16 now tume 16 toke 13 yes. Then ira ngari-ini aroga 8%. No menye nyamu ino yothe ri budget-ini itu ri ni iho good na twathie guthoma budget ingi na no tukubatara igoti riu ndari horo igi budget ni tondu igoti yes. Ni kuga riu nginya horo igi kigina kiria kibatie kurogotwo nigetha to meet budget iria yakorirwe ikito kiheo ri ni ati kigina kiu ni gigucoka yes na actually
na nona riu the KRA ti gukorwo ikihota go correct the projection tunona mara project agi 2026 2027 mara project agi at around 3.7 trillion collection on revenues. At the same time nona why much of the revenue yokaga through the maguta. Koguo nona go scrap oguo rouga ni atuma revenue ni ekate ni acoka thi. Koguo technically oguo rakiuga nkumensure atire kuna maundu maingi muno megũkorwo magikate magistall. Ona project nyingi muno makire maybe rathira mbere tha ici igũkorwo igĩkĩrũgama. Ndiamenya ndeka cigana chamo nigetha ndĩrona mathaa makwa nĩ mehĩka mũno makĩria na nĩ ngũkĩendaga tũkĩrore ndeto ĩyo na tũkinyĩkĩrĩrie ndeto ĩyo na ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ya maguta no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩaria. Ũhoro wĩgiĩ opposition gũkorwo makiuga nĩ makũdemonstrate gũciaka no tũtanakorwo tũkĩhinyia. Opposition issued demo threat of a fuel crisis pushes for tax waivers. Agacagua now. Maraugire atĩ nĩ megwĩtia mũgomo. Well, already kiuga nĩ atirĩrĩ. Yes, no wega gũkiuga ũguo na tondũ nĩ ona mone marakiona nĩma it is more like ni problem created artificially. Ũguo tũkiugire. Noguo maraki allege makauga atirĩrĩ. Thĩinĩ wa G2G deal government to government kuna ando specific individual marakorwo makibenefit no anyita koguo ri akijuge nikakaneka undu thirikari ingihota gwika atia ingihota go control oguo tugire atiriri the executive ri ni mabati ku establish the cartels on the top na twambie naya marari ho mara create scandal eno nigo ma serve as an example to the other cartels atiriri ungikona nona no hote gonyito no korwo kihukumiro thĩinĩ igoti but until then gutire kihonia gikukorwo you know na akenjuga na njire thirikari atire thaici wanjiku ni athiete anogete na reithu tutaimwana ria tumite thĩinĩ wa kiriari thĩinĩ wa guthie gukidemonstrate hidio twaumite ni undu wa finance bill na kijuge thaici thĩinĩ wa bururi wanjiku ni mundu anogete ni maundu maya mothe because uhoro wa magutari ni uhoro ramu affect in all dimensions na hindi ithu ni twahana ta affected most no thaici maundu maya mara affect ginya the middle class mundu wothe na ngari yake ni ukorwo akigwa pain tugutigwo mucie ginya hindi ria mundu reugaga ana imwana cie street ni akuga ai ni wira magi thaici ona ngari yake ndonia gukorwo akirema kumikira magutai yego kinya handu gata ona ni aketume koguo it is the high time the government get their priorities right. Yes. Thank you. Nitoro mahinda tukota kuthina mbere ngayira no turi na mathaa mangi ndagika imwe uwira mwiri atigwo na ganagira muthenya mwega ikijuge na njira wanjiku atiriri ni akoro tugiuka ithurano-ini number 1 mundu wothe atoete kurambio tondu ni osira haitu number 2 tugiuka ithurano-ini ri eke tukorwo tugicagura atongoria tiana siasa eke tugathikagiriria ni ate mundu uyu ataratwira because how no riu ni roirima riria twekorire thĩinĩ wa 2022 twereirwo maundu mega muno maundu maratukenya uria turenda kuigua no eke turore tuhote ku differentiate between mutongoria na mwanasiasa tondu mwanasiasa egukwira uria urenda kuigua no mutongoria ri ni egukwira uria kubatie na mutongoria no angehota gutukura mathina-ini mariku. Yes, thank you no wega muno makiria ndukigena muthenya mwega ona thank you muno na ndacokia ngatho. Yes kabisa. Thank you. Tumana maina thĩinĩ wa studio citũ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka magathĩti na no akĩigua iria twahota kũhinyia harĩa twatigia mũhecimiwa Kagombe tũgũkorwo tũgĩcemania nake ndagĩka ici ndagĩka ithano igĩũka tũgũkorwo twĩ nake thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka tũgĩcira merĩ matatũ megemainie na ũrĩa maũndũ maikarĩte bũrũri-inĩ nditimũrano na nditiko ĩno ya maguta tũrorete na kũrũkabacia mĩtambo nĩ tũracoka. TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope.
Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩeka stoko kenda cia ũtukũ. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tũkarũnga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kũmatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra na niĩ Wahu wa Kareithi na niĩ Wangari wa Njenga gũkũ gwa Kameme TV cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie
arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambiriria hario na kiria we nakio. Good. We wibange. Kiasoke uge ni ani na dia. Ni kazi ya mpeleo. Kama taarifa.
gatho cia mwanya thengio muno makiria ni ndagicokereria na ndoka na muheshimiwa thini wa studio na nigetha twaranire iguru rigie maya murathie na mbere na gukihiuhia ciande tukiurania guikarete atia na gacokia gatho muno makiria ni tondu wa wirathi na mbere na kunyamukira thini wa mitambo-ini ya kiriu ni ndirona muri ingi muno makiria na muthiete na mbere na gukiaria haha uguo ati ndi mitambo-ini uyu ni mundu atumaina msafi wa Lementaita Joyce Kuria ndakuona na kioge gitotia okay Joyce Kuria arauga kuria matathi ya kijabe rari na mitambo-ini muno makiria gatho cia mwanya Grace Mathuni ndakuona nawe kuria Naivasha Karagita na gacokia gatho muno makiria na Kezia Geta Naomi Mwangi na kairetu gegwitwo Mere Hector kuma kuria Gaturi Muranga Gwaitanga. Tuna mheshimiwa Jiji Kagombe kuma kuria Gatundu ya muhuro na tugukorwo tugicira mere matatu mega maini na uria bururi wikarete uteti uri thiete na mbere na gwakiriria bururi-ini na muno makiria cigie mathogora ma maguta thutha wa ruhonge rwa EPRA gurukianira mathogora meru na maguta marakiongererwo na mbeca nyingi muno makiria ni bara ya Iran na Israel kana niki kiraria kiria kingi ni tukwaraniria kwithukira Facebook na Meme TV Kenya kule kwa ni atika Meme TV Kenya kana thini wa Facebook kwa maina kihumo tu akora ni kwenda no tigwitu shira na ni ati mutu omwe ndo aturaga ng'ondo mweshi karibu sana asante sana ndithayo nie okay turanitwo kahinda ni turanitwo muno na ru tukire gukora ndaka na ukuona asante kuona ye mugima oya ngiona uguo sana uretaga cwirire kuonania niru niona kana hota nginya kwenja njwiri rero guthiete gukoma nginya mbaya cia kanyuinira na isi de guthuku muno ni kunyita nuru kwanyita ni jamwe you know maina na ni ngura kaingi na kaingiri ni kuma rĩa ndaciarirwo nginya umuthi ndirakora maica me mahuthu nyenyera gukuhe uhoro wama nindi ndaigua andu macokanĩire handu makiuga maica nĩ mahuthire mũno ona gũtuĩka atĩrĩrĩ ithuĩ andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ rĩ twendete ũhoro wa no kugeria mene we know nĩ twĩtigĩrĩte no kugeria mane no gũtindĩka no kũng'ang'ana tũkoragwo twĩtigĩrĩte mũno kaũndũ karĩa getagwo kuonia ngaida kana gutuika ti tolete muno na kuonania maundu memega muno so mutugo witu ta andu ni tuko tutiendete maundu ma utiga maundu we prefer to be modest na gukiuga ruo na tikwega maundu ni mekwagera no twina mwihoko tukona mwihoko na guthi na mbere ukiageraga but that is who we are okay no ninge gikwira kuria Gatundu twi thayo no turatindika tumaundu ngurani no thii wa na mbere wa bururi okay ona maundu makihana uguo the things that we are supposed to do ni ndo tungata wa mundu uria wi kuria macinani no nginya tukorwo tugithi na mbere no horo ucio tungata na gukiraire gukiuraga wega koguo githari gikuo kahua ni karathie na mbere uria kwagirire karakora wega twina irio cia ng'ombe ruthara ni muoneku korofia ri tiga no kuyo tora iyo kidogo ri andu ni mara magetha utuko tiga no anake ba turongera kidogo ri korofia ni mega kora thoko ni njaga na kimera ni kiega ndara mwaka ni ragituika wega kiroranga uguo macani taguo na ngakimenya uguo noguo kuruguo kuhana kuruguo twithia twigako twina uhoro wa ukirima mboga na waru na indo iringi na by the way ndio katwali uhoro ucio no turikanagirwo maundu maingi muno kihumo tariu ri iri twiga kwiri miaka na tano uguo ni turiga gukorwo na ng'aragu njuru muno na no ng'aragu itu tuhotaga tondu ni twaregire irio citu cia unduire wewe wega uthi kwanyu wakora mwangari kwa sayo tona yona gotari athi tari thina na kindu gitagwo gikwa na no indo icio by the way you see mabũrũri ta rũngĩ bũrũri ta France ri kana mabũrũri maingĩ ona tana gũkũ ũguo kwa Arabu ri ndiũ kana nimenya nĩ ũthiaga ũkona mũgate ũkorwo wĩ bure ona mũkawa na makao maiguithanĩtie starch kindu gitagwo starch tondu nĩyo energy giving food ciagirwo ko cia available kundu guothe mwaragĩrĩria ũhoro wa nyama kana nĩ ũkũrĩa nyama kana ndũkũrĩa no rũgingĩra ũguo mũkaga kũrũgio ũkoraga mũcere kana ngano it's because andũ acio nĩ ma understand kaũndũ kau tondu ũkĩhota kũrera bũrũri no nginya ũkorwo wĩ you must be able to feed the country nĩgetha ũkarengera bũrũri ũkahe population yaku kĩndũ gĩtagwo starch na energy giving food nĩgetha rĩrĩ
nigetha ugakorwo we certain iyo niyo itago food security na nitukwenda turioka ha twariririo horo ucio wa irio cia unduire sure tondu irio cia unduire itihotagwo ni riua itorwa mwanga kana gikwa kina kuria kigathi kucino ni riua gituike ni kiarema kiarega gwikira ndwiru mwanga ni uikara ku miaka mingi muno onenehaga ni uguthi ukaruta kimwe kimwanga cia raikaria. And also we must talk about technology. Taru hedi twirega gukorwo na conversation ya GMO kahinda keho ne gikihurwo muno na gutuika uri hana tutakamete ya bunge ntwikarire thi na andu ataramu aria matuheaga uhoro wa irio koguo na gwatuika ti GMO ni twacukire kumenya twina ataramu mwingi muno tutari twa uyukia na gwiciria ni twatuikire agukeragia o teti hingo ciothe na riu tutiri ndu gituonaga wiku tiga kuhuyuka riu nitugakorwo nginya maundu maria critical. I support you ne gugwetha nigetha twari horo ucio na no turirania nginya niki gitumaga tugie na ngaragu tondu periodically tutaru ni twikarite uguo twitwite tondu tukwena riera riega tureto tutiraririkana ati kuri gia ngaragu na ati nitugakorwo tukiurania guguthie ati tondu turahota gwika irrigation fully na niuka kimenya ona gwika irrigation ri umenye terrain citu ri moneko ci a little challenging tondu when you kurukura iko na mai na gukurugongo uria irima cihana ni ona gugetha mai ma kunywa ni ukorwo uri ukirio thina ugutaga na gwitwara na gravity na maundu mengi icio no icio ni ndeto turi giuka twarie tondu no mwene cio ni njui ni ukibagite maundu maria ukunda tu kirikanire ona thiko no mukana gukuheaga kwira tutigutura haha also kihumo twitikagirio na ithi tukakwira ari you see I get you actually ni muhecire ugwa ni gwingienda muno twaragerio horo wingi uria tukwota kwihonia ni tondu andu mehonia ni uguo thina no wathira but you see on the other hand no turirani atiriri thirikari iria ciukaga na igathiiri na thina witu no burari na president menye ni okiria kiuga thina witu kura gutwari augweterera bura nigetha tuhande tungika atia nigetha twagae gwetagirira bura but you see ginya tha icio turona solution no by the kaundu kamwe toi taru tukito kwaria uhoro wa mari ni twekirio tiriri turi othe andu a bururi ni tuoire iburi tukiyua responsibility cia bururi na twenda kwaria uhoro wa thirikari iria guka as if thirikari yuka gusort maundu mothe maria mekuo you know it cannot be na no nginya rimo tukihuragia atiriri ithuiri ta andu aria tutari thirikari ri tondu tugitua thirikari ni mundu ucio tungihota kuorota ni ngania na ngania cio ni thirikari riu na ni gugokengi but no nginya tuyuri ithui tutari thirikari riu what is our role in this country ithuiri wewe maina wa kihumo ri mundu ukoragwo na platform ya kwariria andu milioni ciganona o rucini ri what responsibility have you taken as a person no nginya twanjia gwika audit ya ithui ene tondu nituonete atiriri guturaga twika audit ya thirikari ire ho igacoke kauma ru tugaikara tukauga yari njega tondu ndiri ho tumihurire ruhiri tugaikara tukauga ire yari ku yari njega no ti njega tumihurire ruhiri ya teneri no you must stop this thing na tuyuri atiriri weri we mumemerekia ri kuma ri waigirire gukuri what contribution have you done to society in terms of changing our mindset, changing our thinking, gucenjia uria twiciragia kana we wira waku ni kuhurutira thagiri ya siasa yakuga negania wathurwo muthe riu rucio ni kumwethera andu aria political detractors ake riu moke nigetha mugeru ngethanira na mundu uyu mumurie ni atia because that is what kauniko kaundu karia koneka ta karake ni andu but you see no kinya twanjie gwitika gwika maundu maria matari popular but the right ones actually ithu twambagiriria taru as ta media ta journalist twambagiriria kuhe andu platform nigetha to educate andu aitu na tukahe muheshimiwa wa kanya tawe tondu twanetera kahinda na thirikari iri yariho nigetha goke gatwira atiriri aca kwagirirwo gwikwo ona nona sometimes da gwita haha ringi ukende to reflect urigi maundu macio wanjirite matifatie gwikwo uguo ungimeka the same way ni gwenda kumenya weka uguo niki for example tuyata bururi umuthe iguru rigie maundu ta maguta very good na itaramba gukinya hau nyambe nguria atiriri ungirora tiwe ndari horo waku but generally who we are as a country
hĩndĩ ĩrĩa rĩu andũ othe na by the way gathĩna gaka gatirĩ bũrũri ũyũ peke yake ithuĩ tũbuataga international media na international media nĩyo gatũmenye andũ arĩa makoragwo marĩ eneo na makoragwo makĩenda gwĩka atĩa na kũroria ndeto mwena ũrĩkũ tondũ rĩu acio nĩo matũmaga tũgakorwo tũgĩciria atĩ kuma arĩa andũ 10 arĩa ũgwĩta ũmũthĩ moka kana arĩa megũkorwo studio kũndũ kũngĩ gũkũ kana kũndũ kũngĩ andũ 8 megũkorwo makĩarĩrĩria ũteti mũndũ ũmwe no akorwo akĩarĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ no cio ũngĩ ndiramenya gũkorwo akĩarĩrĩria which is fine tũtwire atĩrĩrĩ na he mũndũ njĩra atĩrĩrĩ na nĩ njĩra ona ciana ciakwa ngamera atĩrĩrĩ where you put your energies in, where you spend time in. You know, taruri ndũngĩtũra ũthiaga gwĩka exercise practice ya gũteng'era magũrũ no macindano marĩa ũgathiĩ gũcindana nĩ magũthambĩra no ũkahotwo nĩ arĩa matũire mathambĩraga acio rĩu nĩo mekĩte atĩa rĩu werĩ ndũngĩkorwo ithuĩ twa concentrate na siasa na tũtiĩciragia ũhoro wa maũndũ mangĩ kũgĩoka ng'aragu no kũgĩoka ria no tũkagĩa ng'aragu you know. So I mean those things, but now let me come to the question. Na ndai kwira andu aria magisetaga taruni wa njira ri ndwiru ukanjuria kiuria gacokia. So you set the agenda here. Koguo tige kora uthondeka atiriri. That's the agenda ya maundu maria mari kuo. Maundu maria mekuo by the way atiriri. Reke kwire. Currently horo wigie maguta. Ndenda horo wa maguta, ndenda tukie horo wa maguta. No ni ndenda obeja atiriri. Ono horo wa kuria ri. Riu we ni uratu gutiri no horo wa kuria. No horo wa kuria wikuo. Na ndũrĩ ũroria atĩrĩrĩ indo iria tũ-exportaga rĩ cio rĩ tondũ maguta tũkĩaria ũhoro wamo nĩ ũkũigua ũrĩa ma-affectetwo nĩ mbara no tũkĩaria ũhoro wa indo iria tũ-exportaga ithuĩ rĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie gũkũ rĩu twĩna thikũ 45 rĩ ndũroria atĩrĩrĩ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ mahũa rĩ ma-affectetwo atĩa nĩ mbara ĩno ndũroria atĩrĩrĩ fertilizer rĩ ĩ-affectetwo atĩa nĩ mbara ĩno tondũ fertilizer rĩ nayo tũgĩragwo kũrĩa tũgĩraga maguta na no ina goro riu ukiro uria turagira mbere na iyo niyo yafactaga kiria turiria hwaini no actually maguta ni important na ni marana economy but food comes first in the hierarchy of needs you see na fertilizer affects food directly but anyway maguta in a situation which was expected na ti tafururu wa Kenya actually ungeciria bare no yothe ya Iran na America rĩ thikũ cia mbere yarĩ about many things but you know nĩ okire crystallize around one thing opening ya Strait of Hormuz the main product ĩrĩa ĩgeraga Strait of Hormuz nĩ maguta koguo mu America kĩrĩa kĩratũma Trump auge tũrenda mũhingũre Strait of Hormuz mũhingũrĩre andũ othe nĩ tondũ rĩrĩ wambe umenye nĩ ũngĩnjũria meciria makwa nĩ atĩ thirikari ya America ndĩrĩ yathiĩ mbara-inĩ ĩtarĩ na strategy na kaingĩ nĩ tuonaga ta thirikari ya America ta ĩkaga ũguo maũndũ no ithuĩ tũrona from a perspective ya mũndũ ũreciria wega but rĩngĩ mũndũ ũrĩa wanjirie mbara na perspective ĩngĩ tũtarona na ũngĩnjũria niĩ rĩ woni wakwa rĩu niĩ mwene rĩ bara ĩno ya Iran na America rĩ is all about thoko ya maguta uririkane America nĩ rakorirwo ya take over Venezuela kũmĩrĩru control maguta marĩa mothe maruma Venezuela nĩo menamo na nĩo mara control movement yamo thoko ĩyo meaning ũngĩhinga kana ũngĩ cause crisis straight in ya Hormuz rĩ andũ ta China arĩa magĩraga percentage nene yao mũno ya maguta kuma kũndũ kũu rĩ almost maybe I think 40% ya maguta mao magĩraga Iran na magĩragĩra Strait of Hormuz rĩ na makinyĩte handũ makanjia kũgũraga na yuan as opposed to dollar. In fact for the longest time tũrahingũragĩra Iranians marahingũragĩra ndege kana meri iria cina maguta magũrĩtwo na yuan kana maguta marĩa matagũrĩtwo na dollar nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkĩaragia ũhoro wa petrodollar rĩrĩa hau hagĩa crisis rĩ it means nĩ gũkorwo na demand and you see of course what will happen nĩ atĩ andũ arĩa marategemeagĩra maguta mau me kũu rĩ
even as much as it is 20% ya world oil ri kwagĩa bara rĩ kana kũngĩgĩa crisis maremwo ku-offtake maguta mau rĩ nĩ kũmean andũ arĩa we will go to the alternative markets na nĩ kuga in those alternative markets which includes Venezuela rĩ there will be a spike in demand na generally ũrĩa gũthiaga rĩ he mũthuri wekire atĩrĩrĩ he mũthuri wathire itũra akĩanjia kũgũra nũgũ nũgũ au mũndũ oka kũrĩa kĩhumo kana auge rĩu nĩ aragũra nũgũ na wona nũgũ aragũra nũgũ ciringi 500 andũ magoka na nũgũ akagũra 500 wiki yake ĩrĩa akakongerera bei akauga rĩu aragũra nũgũ 1000 akagũra rĩu andũ makanjia rĩu gũthi gwetha igakinya handũ andũ makanjia ku breed nũgũ nĩgetha moke mamwenderie rĩu unaona nĩ create demand to nĩongerera mbeca ũrĩa arendia nũgũ rĩu agacoka rĩu akamenya atĩrĩrĩ andũ nũgũ nĩ ciathire mũtitũ nĩo hingĩrĩirie handũ no rĩu tondũ ndokaga na andũ matiũĩ hau akanjia family yake kuwa hingĩrĩirie nũgũ akanjia gũciendia tondũ rĩu akauga kwanja rĩu nĩambatia bei rĩu ya nũgũ nĩ 10,000 andũ makamenya handũ harendio nũgũ 8,000 magathi makagũra nũgũ 8,000 rĩu andũ othe magũra irio ciothe uma nacio rĩ agatĩria thoko akauga harĩa atwaraga thoko nĩ rekire atĩa koguo akainũka na mbia we have seen this scenario maguta-inĩ ukaigua kwĩna kĩndũ gĩtagwo na oil marketers nĩ merĩtwo mweri mũthiru ukaigua maheo caution nĩ mũndũ ũgwĩtwo April akamera nĩ tũramenya mwĩna maguta na nĩ mwanjĩtie gũ create artificial shortage tene no ũririkane hĩndĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ twathiaga nduka ukaigua gwatuĩka atĩ nĩgetha ũgũre cukari no nginya ũgũre maguta mwendia wa nduka makanjia holding ya cukari na kuonania kwĩna shortage ya cukari nĩgetha mahote kwendia indo ici ingĩ ndirikana mwanake wĩtagwo thuri wĩtagwo Karobia hĩndĩ athiĩte harĩa Kariũki wa Njĩhia akerwo atĩ no nginya agũre maguta kũria kana cukari nĩ ũkarangagwo so what has happened is wa mbere oil marketers na nĩguo bũrũri ũthiaga tondũ nĩ tũkoragwo twĩ andũ you know tũtirĩ andũ very honest as Kenyans na Kenyans arĩa matakoragwo me honest rĩ to arĩa athure na nĩkĩo wonaga bũrũri generally nĩkĩo ũkoraga we are not honest with ourselves nĩkĩo ũkoraga andũ arĩa matarĩ athure mũndũ wĩ ngari-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno thaa ici me bara matohete mĩcibi kwĩna andũ aingĩ mũno matangĩtĩkĩra kũ keep lane matiũĩ keeping left nĩ kuga atĩa generally rĩ twĩ andũ tũtendete gũbuata watho na twendete gũkorwo twĩ andũ a kona you know that's probably the nature of human being rĩu andũ arĩa oil marketers makĩmenya atĩ manjia ku anticipate crisis rĩ makamenya tũtikwendia maguta metereire tondũ maramenya maguta nĩ megũcenjia mweri 14 so wa mbere nĩ kwambĩte gũkorwo na artificial shortage ya holding caused by holding etha mũndũ ũgĩ atĩrĩ ndikwamba kwendia tondũ maguta maya ndĩragũrĩte mbeca cigana ona na kuma mweri 15 rĩ ona kaba hinge thaa ici ndiga kwendia ũkendia ũguo tũnini ũguo nĩgetha ngahota kwendia goro kuma rĩu kĩ shortage ndĩratũ hit properly but niĩ ndĩra anticipate nĩ gũtũgũtha wega ũrenda kuga mambo bado reason being meri irĩ na ũhoro wa maguta rĩ meri ĩthiaga kahora mũno na meri na rĩu kwanja rĩu kwagĩa mbara njĩra waigua ciatua kũraiha na kũrĩa tũrarutaga maguta rĩ so wa mbere maguta marĩa maroka Kenya marĩ moka Kenya tondũ ona mbara ĩtanjĩtie gũkĩrio meri ciokaga na ciarĩ scheduled properly rĩ koguo kwĩ meri kuma rĩrĩa mbara yaumire cikoretwo meri ĩrĩa yaumire muthenya ũrĩa bomu ya mbere yaikirio rĩ probably maguta matirĩ marakinya at the pump koguo gũtirĩ kũreka atĩa no ona mbara ĩgĩthira ũmũthĩ rĩ ka space gaka gakorwo gũtarĩ na loading ya meri na offloading ya meri rĩ no gagoka katũgũthe tũgĩkinya hau o tũguo wakiuga ndaigua tauga maũndũ bado koguo andũ matigecirie gĩkĩ gĩthĩna gĩaingĩra nĩ gĩthĩna tũkumana rũciũ no tũreke twambe tũmũrĩke horo wĩgiĩ thogora ũyũ wa maguta na ũrĩa tũikarĩte Kenyans makoretwo makiuga
maundu ti mega na ti kuga gutikoretwo gwi kwega ni tondu wa uria bei ikoretwo uria garama ya muturire ikoretwo hana ni tuongerera maguta na ciringi 40 tuongerera maguta na ciringi 28 lita ya vetro na lita ya dithero tuongerera na ciringi icio 40 you know tura expect guko kuhana atia ta thirikari ni turona ta twikite enough gutigirira ati ni maguta matina hite wajiko na njira nene uririkana mweshimiwa wa njira horo wi honesty na ni ndaririkana tondu twari nawe gathabari hindi ria maguta magire goro hindi ya Uhuru wa Kenyatta deputy president ari president ura twina ketha ici na ni arugamire ngari ni na akiuga tigai kuhenio thina uria twinaguo twa Iran na Ukraine twa Russia na Ukraine tondu iri kwari Russia na Ukraine ni umaruaga na gwituka maguta magia goro muno makiria ni tondu wa bara icio no deputy president hindi uria thaici ni president augire asa tigai kuhenio cartels nicio iracungiriria hathara ino twinayo kana garama ino turona ya maguta gukorwo makigia goro reke tuko tu honest hanini ni siasa twahuraga kana kwari na mai na maundu ni different atia umuthi na uria mari hindi yo wabereli digeda gucokia kiuria kia mundu ugwetwo I mean Merio yaletio ni William Ruto kana yaletio ni President Uhuru acio ni andu meko mangihota guka substantiate na ni ngura atiriri I mean I do not carry anybody's brief. I carry the brief I carry the brief of the government, which is a government position, but I cannot carry anybody's personal brief okakuga nganie kire kana augie. But I will tell you this, maguta state ya hamuzi ya tuika affected ni affecta maguta uhoro wa maguta na njira nene muno na nigwenda umenye kuria maguta maigi maumaga bũrũri wa Iran, Venezuela na Texas acio kunukuo na of course the Gulf countries nicio Iran ikirana nicio state of hamuzi critical thini uhoro-ini uyu ni wa Saudi na Dubai na you know those are countries Emirates yothe other than the Emirates area ri kana area tuta Gulf area ri maguta mau magi ni Venezuela na America so kiru kiria giatuikaga kigi affected maguta 2022 ri ni bara ya Ukraine na Russia. But I will tell you, bara ya Ukraine na Russia ri kiru kiria igetu affectera muno ni indo ithatu. Kiru gitagwo fertilizer tondu Russia ni producer munene wa fertilizer na kindu gitagwo mucere na ngano grains icio ni cereals icio ni ciumaga that area icio ciumaga kundu gwitwo Ukraine na kundu gwitwo Russia. But global supply ya the south ri na gukuri ni nya muno wigwe meri igirite maguta Russia kana ikagera maguta Ukraine koguo ona effect iria cingeri ku cia bara hindi yo ri would only be maundu mauda kwira mate waku kungihia ri waku kungihia no ngienaga crisis kidogo gwakwa tondu wahota gwiciria guka crash gwakwa kana ukirare ku kugurani ukihate kole no tukuganie gwakwa ni kuhiu it's the same thing but he utiganwa kuria tugira maguta kugiko gutiragirika maguta you get so circumstances cia hindi yo ciari ngurani kidogo na umenye hindi yo thirikari ni aheanaga nyamu ire etagwo subsidy ya maguta na subsidy ya maguta ri ndu hindi yo yari you know ni yari na incentives ciayo tondu subsidy ya maguta ni kuga atiriri tugure goro tugatumunegere mbeca koguo ri wewe muguri wa maguta ri it would make more sense kugira maguta uge mena goro wabo ukocokerio mbia ciaku cia subsidy kiroko gutakite as opposed to trading area twikaga ya kawaida ukagira maguta ukaiga mbeca ona go wagora na LC
ukaiga wakorwo wĩna maguta mau ihinda rĩa thikũ 30 kana thikũ 45 ũngĩka dispense through the jetty kana mambate system ĩno nĩgetha dispense nĩgetha wenderie wholesalers nao mathiĩ menderie retailers, it takes some time. Koguo rĩ no ici mbeca cia subsidy rĩ ciacokaga hau. So kwĩ mũhũri wa biacara rĩ mbeca iria ũngĩkuĩte bengi ũgakorwo wĩna ka facility ga thikũ 45 rĩ kangĩtinio goke wiki ĩmwe rĩ thikũ 45 kana thikũ 30 tukiaria ũhoro wa billion cigana ona rĩ ũkuĩte loan rĩ then it would make sense. So I cannot discount at ni kwali issue ya andũ gũthaka na prices at that time. Yes. Okay, right now hena billion I think 6 billion arutwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa caution ũhoro wĩgiĩ maguta na ũhoro wĩgiĩ nĩ rakorirwo kĩgũithia igoti to 13 na president aranĩrĩra to 8%. Ona andũ maroria atĩrĩrĩ kaĩ tũraria na mĩthia ĩrĩa ya kanua tondũ nĩ twarĩtie ũhoro wĩgiĩ subsidy ta njega ũguo oiga no tha ici nĩ tũra subsidize na ona Kenyans marauga tũrenda subsidy yothe nĩgetha maguta ma tũtie kuongerera ũrĩa tũragũraga na thirikari niĩ kana no tũhote ku subsidize in that way atĩ tuge maguta ũrĩa tũragũraga ciringi 40 rĩ tumenye kũrĩa tũkũruta mbeca ici tũtige kũigĩrĩra a Kenya mũrigo na hena importance ya ku subsidize. Takaya ngwĩre danger ya nene mũno ko ya subsidy. Umenye subsidy no you know people should not imagine subsidy diuma raya. Subsidy no ithu tureka ate no mbeca tugura no mbeca tugu move tuge atiriri twabe tutigane na githomo kana twabe tutigane na bara twabe tu subsidize andu na bara na muguta. And you see what happens ni atiriri he mundu ndonete akiandika uhoro wa barabara akauga kire gitumaga Thika Road ya kwori yakitwo tondu kwari na jamu na yale inya kale yale inya igituo yale ni 12 ukigea jam makiria because tutishiri horo wa ku move ado tutishiri horo wa ku move gari you get now he maundu mokaga tariu riria wa cushion ado waheana subsidy ya magutari wĩurie wa mbere ri maguta maitu twekaga atia namo as opposed to other countries. We are not a very big country in manufacturing. We do not produce a lot of things. Na a lot of our production ne agricultural na it is not mechanized. Koguo nĩ njĩra ũmenya atĩrĩrĩ maguta marĩa makoragwo magĩthiĩ into production thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ matikinyĩte 40%. Maguta maya mangĩ rĩ mahũthĩkaga nĩ andũ na thabarĩ. Na ungikorwo ukihenia andu ati waheana subsidy urahenia andu ati things are okay. Koguo andu mangioire ngari imwe mathie kuria meguthia na Ivasha na matina thi gwika undu munene mathi kunywa njohi no ru andu acio ri na nio mena gasless na matira na weno wa mahenia ati gutiri na any problem ati maguta mario uria maumaga. They continue to spend that maguta at the expense of more important things. Todo na kulima kuhuthira ngari cio gukawira it is a fact. No menya terere if the situation is now brought proper to the people, what happens re ugirora ri ni wonaga na ni njui wanona uguo ukona towards the end of the month utikoro jamu. That's a phenomenon that we know. Na ni ukira ari mwoko na jamu ko ri hey kaya andu mari ari he. You know tutie kuherania. Nuga atiriri hey iri kwina jamu go kaya andu mari ari he. Atuka andu ni ari. Koguo ri rigi makoko. Meaning that we have a lot of people who can either pool cars or who can use public transport, but they don't because of the impression that there's money. So it's the same thing that we create now, only that it is throughout. Kuri andu makaga ndutukuga ati kuri andu magaga guthie wira ati tondu riu kwina kiria. What people do net ni macenjagia system ya travel. They pool cars more or they use public means. It's the same thing. Na riu aigire ri gwo kigweta tha ici ri ni andu ratungiuga meha gatagati-ini
Mudura dika middle class wali horwa mudura no hasla ya twali horwa umenye actually thirikari no ya formirwo na muthingi wa gutugiria hasla aume haria thi nigetha tumwamba batiria kirathi koguo hasla na ndoe ngari nikiona ona kuri aingi matoe gutugiria ule guthia ni atiriri and I agree with you, but that would be very simplistic tondu no tukiuge tutige kwariria ndeto cia maguta tondu itirakihutia hasla na ningera twaririe maundu maya, so that would be very simple way of looking at things and maisha matiko bahana uguo, because what happens when you put pressure on the economy na nikio ndakwira atiriri wa mbere ndamba ndakwira ukieheria mbeca cia maguta uria tureka ri waheana subsidy ri ti ati ni mbeca wathi wagira ruraya kana weka atia no kuria loketwa ria loketwa uga handu rau ha kuoya mbeca iria tungiagurira hasla borderline fertilizer na cioli nigetobe to prioritize ke. So when you give, and that is what is going to happen, but you see also we have a responsibility ya kuiga ino ni crisis itarari foreseen tondu gutiri 2 months ago gutiri mundu eciritie Trump ne guthi kuhura ke Iran, gutiri mundu eciritie bomb ni ciguthio. In fact, you know ula tumakete tuona nyamu cigithio ona tucirege ni ya reka icio tucirege ni theru initially, the first one week tuona ata ni theru, now we know it's real. Okay, sure. Koguo ni undu bururi utangia foreseen ni undu twaritie tukeheria subsidy yo was in 2022 2023 ni undu tuonete ni undu thirikari onete, but now nobody ever thought that Iran ni kuguthwo ni andu megwetote megwetwo America. The same way America rugate tutiamenyaga, Trump himself has said tutiamenyaga twagutha Iran ni makagutha mabũrũri maria mamaricĩirie tuciragia tukumagutha makire, you know those things. No crisis area equally is unforeseen, but how it affects the list of the person ni atiriri gwiraga ndungihota ku differentiate ati kaundu ka economy ya kuhinyiriria mundu ngania na ati kuhinyiriria ngania, because we live in the same economy. Na kwagia pressure on the dollar pressure affectaga maundu mothe, affectaga nguo, ka affect musere, ka affect transport. Transport to iyo ya mundu uri urekua na ngari yake, tondu rori iri kukuite mutu kuma Nairobi kuria kuma Githii ya kinyia kuria gutwaraga ri hari ona cost ya transport. So generally transport ne affectaga indo ici kike ciothe. You know, reda tugithi na mbere na discussion ino twambe tuigue miari ya president akiari iguru rigie ndeto ino ya maguta, tondu recirio nayo ni mutindikite kidogo na muthenya wa ira mung'ethaniro ni uraugire akorwo gutire kaundu gegwikwo gaku John Kenyans ni tugwetia mugomo nigetha maguta makorwo magicoka thi keto tuthikire miari iyo na nigetha tucokere thiine wa ndereti itu. To announce to the nation from here in the middle of Suneka, in the middle of the people of Kenya, that though we have had challenges of war in Middle East that has resulted in high fuel prices across the globe, in our region and everywhere else for the last 2 years, because of the G2G arrangement that had made sure that we have constant supply of fuel in Kenya and that we have managed to moderate prices. I am announcing today in the middle of people here that the fuel prices that have gone up, we have stepped in as government with 6.5 billion shillings to reduce the cost of fuel. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. And thirdly, we have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our border circles, we have made sure that the prices don't change because we want to cushion the people of Kenya from fuel prices. Munasema tuendelee ama tuendelee jameni? Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini?
Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta, na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Wakenya, serikali ya Kenya itafanya juu chini kuhakikisha kwamba bei ya mafuta haiendi juu zaidi, na vile vile kuna mafuta ya kutosha ya kusukuma gurudumu ya taifa letu la Kenya. Ni mĩario ya President William Ruto Muhesh. No, maybe just a clarification kidogo. You know, ni ugaga na no wega ni wekaga wega go brief ya mundu na whatever. No hau hakiri kiria paraffin ya bodaboda ni ko nanyita ke no paraffin, you see, wako wali horo wa Wanjikũ. Wako wali horo wa hustler ni Wanjikũ na mundu wa bodaboda na all those people. Na korauga atiri ungithikiriria maguta matawa maria mahuthagirwo ni mundu uria wa haria thi. That includes Wanjikũ, mutumia wa thoko, mutumia ke karia mahuthagira nginya bodaboda. Riu ni andu wa bodaboda ri kuwa mundu wa bodaboda ri kai mundu wa bodaboda akoma bodaboda iguru. Koguo ndarauga atia, koguo ndarauga uhoro wigi maguta ati maya. Wait a minute, kai mundu wa bodaboda arugagira bodaboda ini? Mundu wa bodaboda ndari ngoja kidogo. Mundu wa bodaboda ndari ni inukaga ndari thitofu gwake ni ali. Koguo ari uhoro wigi maguta matawa in short. Maguta matawa. Okay. You see. Lule ndukara kare gukuritio clarify. Ndugakira kare tondu riri. Nugukurie na kuria atiriri. Ndakoro clarify horo igi tondu no tujitira njira itigarite. Aya, lule tuthi horo igi riri mwesiwa. Horo igi. Tondu mande tuthi. Oma ni nyuiri. Umare no atari guria maina. Ni to gomba kana ti ko gomba. Take guria atiri maina. Ona ata bururi ukumerera ku. Niki. I sincerely do twikara twenda kwarireria. I mean wabeleli. You know when you wekora na gakero keriria ndo ngiri thano. Brisi usinugo wira ule mworirie. Usinugo wira ule mworirie. Na nisi edekanya mundu wa bodaboda ri. Wabere ni akuruga hau kabere. Ati maguta matawa maria mahuthagirwo ni mundu uria wa kawaida. Ucio ni mundu tuteguthathaura kana ni mama mboga na bodaboda na ki. It is that person that we are addressing. And the reason yakuga mundu wa bodaboda ri, it's symbolic. It doesn't really mean at the mundu uria ukona mungoteni to a bodaboda. I mean, when you say mtu wa bodaboda, you mean mundu wa kawaida in the streets. Hustle. Ona tutiaragia horo wa mutu wa macani, tutiaragia horo wa mutu wa kahwa, twaragia horo wa mundu wa bodaboda, tutiaragia horo wa mundu wandikitwo gukama. I mean, mundu wa bodaboda ri mwanake uria uko hau hanyuka mbe operate pool ri. When you say mtu wa bodaboda, you mean nikio tuga Wanjikũ, Wanjikũ tukuga atu aboiti waho. Ni mundu wa kirathi giki giathi turathi. I mean, come on. You see, tareketwo tumurike uhoro wigi ginya. Na no wega thirikari ni ikirite 6.5 billion cia ku reduce cost of fuel, na uhoro wigi president kwanira gutinia VAT from 16 to 8%. But you see, mundu wa bodaboda no arona murigo ucio ni munene uria atigeirwo. You see, thirikari ni ikite uru tondu korwo ndikite uguo no kona magire goro makiria. But you see, mundu rori atiriri mbeca icio ciothe muhecira ikorwo ni turaria muture ni murituri twari horo wigi yaikia ikagie riegi andu aiganda nao ni makwambia ginya kufuta andu mawira okorwo ni mutu ni ukuongererwo ni tondu wa production onoko tutikaga uguo in a big way otoguo akorwo kiuga onoko tuhuthagira maguta muno na guthie ni ati ni kuri maguta maria mahuthikaga na iganda icio. The truth is, let me just put it to you this way. Tutiga utira tukigemereria riria gwokire covid goku ri, we had to be affected by covid. We were all affected. Iganda ikihinga, biashara igikate, biashara ikigwa. It happened. Okay. When there's an outbreak, he kindu gitagwo disaster. You know, nithio kaigwa gwikuru kwagia mafuriko, kwagia huho, nyumba cia thuka and everything. Those things happen. Na citagwo unforeseen things. I mean, on insurance ni kwiraga tutikahota ku cover oigie bara oigie maandamano, those things. Acts of God. Citagwo acts of God and war. They will affect us. Stop lying to the people. Okay. We will be affected.
let me ask you something. Matu ni ukuongerereka. It will. And not kuri ithui. Kwi mundu wothe. Thini kugia na thina. Bare oni na ndaugire haha metha-ini ino. Tene na ngiuga na haha turathi na haha bereri more than a month ago. Ngira mundu wetwo Ngũnjiri. Ngimwira na haha mbere ni heuko he hari. He hari tu. It is the truth, it is a reality. Stop tika kwetua ku imagine ati he undu ungi urahenia mundu ati thirikari here, thirikari there. This is nonsense. Don't politicize this issue. And if you want to politicize it, go to America and tell Trump. Atige bara. Ucio niwe wina bara. Okay. Na niwe kaweka. Oiga atiriri, we no wonire. We mweshimiwa. Na okira kimania ati guthi na mbere ti kwega. Ngimwira na haha turathire na ngimwira mweri umwe mieri iri na haha mbere ri. Na clip yo umethe. Ngimwira na haha ni heuko na thi. Ni heuko na thi. Na nginya ge caution arimi tu ngimwira na haha mbere horo igi macani. Tuko na thina. It is a fact. Na igia kwira andu guo ri ni gukorwo ngimahenia ati kumahenia ati he undu ungi tungika twike atia tari ngurie. Let me ask you something. Okay. Like ngurie umuthi uyu ri America igithi tondu no gwikike uguo ru haria tukinyete haha uguo ru turakinya ri America igithi manjie kurwa na China uguo ronire threat cio cia America ri magikinya ni hau ri nacio ni andu mena maso nene ri maguthe facilities icio mararuta cia magutari taru ngithio ugure refinery ya magutari so ru twanjie kuga thirikari ya Kenya iki atia kiganda gitu kia maguta ubi hit tutana kinya you know ndira tucoke thutha haha we mweshimiwa no wonire na inyu ni inyu muthoreka mawatho nikio mwikuria isi na mwithirikari ni I mean inyu ni ithuĩ thukire thirikari no inyu mukire haria ni inyu muthondeka mawatho maya gutiri undu ungiekirwo tondu turari uhoro wigi mweri umwe thutha no wonete gathina gaka no goke na ni karokire karatukwa ni turahobanirio uguo ta thirikari kana ni turoyo na ithuĩ twiharirie tuge no ko ni mieri 10 ri ni twibangite twina maguta ma kuigana bururi-ini uhoro wa maguta ri you know ria to behave as Kenyans ri ukigeria thaici ukigeria ubanga in advance ugeru maguta tondu ha mbere ni hekugia thina tunyihie use ya maguta oguo ndakwira that the way ya gubanga uguo ri ni kureke the end user amenye the truth, but you know what would happen if you did that? Ukiaweka subsidy no thaici ri it will be that the government is insensitive. Okay. 6 billion 6.5 billion it is not pocket change. It's not money that the president went and picked somewhere. Within that month, IPRA has been working towards this. Na andu aria concerned ugejuria ri ni makoretwo work towards recalibration na nikio nginya bei hau irekirirwo ri IPRA aria ma advisaga tondu rucio twira wa bunge rucio ni wira wa ruhonge rwa andu aria mathomeire maundu mau rwa IPRA advice ira mekiri ya mbeca ri nini igukorwo ni gwetha balance, whether equilibrium ya riri ya haria munyui wa maguta ate kuhinyiririka muno na haria tukuhota gukorwo na guaranteed supply in the future. Okay. Get ugithikiriria andu no igwe andu makiuga mutaratara wa G2G uhana na ki na maundu ma muthemba ucio umenye the issue is not the issue now is not even so much the cost, it is so much availability. Na availability yanyi hali, you know what happens. Supply and demand will be at play. But see, to na globally to hida tura the G2G to na upper hand na duta Saudi Arabia ati ni baramenya mena thito no nginya makoma matugire maguta maitu tondu ni turi na agreement ya guthie na mbere gutira ndogi mafatie gukana nikyo gwicia kwari na thina nginya maguta maya maratugite marokite tondu matiragereire mutaratara wa G2G. You see ko hinde tukuga maguta ni maranyihari nikyo andu maratetia horo gi G2G tondu ithu twagirwo ko twi first priority na andu aria maratwenderia maguta kana mathondeka maguta macio guci he kaundu tore ranyita na riria kaundu gakari kuingira wega thiini ni kanyite wega ri ni tuko tuhuthirwo ni debate kariko kwina bara fiu
na bara ĩyo rĩ nĩ ĩra affect movement na ngwĩrire atĩrĩrĩ bara ĩyo ĩra affect movement ya fertilizer gũka ĩka affect movement ya mahũa maitũ gũthiĩ fertilizer tũrĩtwo ĩgũkũ milioni anga cigana mũno fertilizer ti kĩndũ fertilizer is a thing that happens throughout the year urauga nĩ okĩte takuga twahandĩte twagĩrĩirwo kwĩna fertilizer njiganu ya ihinda rĩigana atĩa tondũ we ndũreciria rĩu karona tegũthiĩ na mbere mũno. Let me ask you, ndakorwo ndakwerethera atĩrĩrĩ haha Maina, na rĩmwe nĩ wega tũgatwaranaga, ndakorwo ndakwerethera atĩrĩrĩ. Ndũhota gũtwĩkĩra guoya mũno. Kĩrĩria, ndakorwo ndakwerethera atĩrĩrĩ. That biacara ya fertilizer na biacara ya maguta-rĩ, it is a going concern. Ihana rũĩ. Rũĩ rwagura-rĩ, he maĩ me mũtitũ na he maraingĩra iria-inĩ. It continues. Ũngĩhinga haha gatagatĩ wambe ũhinge-rĩ, gap yo watiga-rĩ will continue forever being there nginya rĩrĩa gakinya kĩ iria-inĩ. So kũgũra fertilizer-rĩ tũgũraga all year round. Ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, angorwo nĩ kĩmera tũgũraga na kĩmera. Angorwo nĩ fertilizer ya kũhanda mbembe-rĩ, ũgakorwo ũkĩmenya mbura ya njahĩ-rĩ, kĩmera kĩa njahĩ kwĩna fertilizer ya kũhanda hĩndĩ ĩyo mweri wena. Ũguo kauga atĩrĩrĩ, kĩmera gĩkĩ tũroka-rĩ twĩna fertilizer njiganu ya gwĩka atĩa? No menye nĩ gũgoka kĩmera kĩngĩ mweri wenana na no tũkabatara kũhanda na ĩyo-rĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka kuma mweri wena all the way tũgĩkinya wenana-rĩ twĩna fertilizer njiganu ya gwĩka atĩa? It's the same thing. Tarĩu kũrĩa kwa macani-rĩ KTDA-rĩ twĩrĩga kũgũra fertilizer yakinyire njerere mũno ĩgĩkinya hakuhĩ mweri wa 10 last year, but yakinya mweri wa 10 na December nĩ twaondete ĩngĩ ĩrĩa tũkaheana mweri wa 6 mwaka ũgũka. It's an ongoing thing. Okay. So it's the same thing ndakwĩra na maguta. Ndakwĩra kĩrĩa kĩratũmĩte twage kũigua effect ya maguta kuma rĩrĩa bara yanjirie thikũ icio 45 nĩ ũndũ wa system ĩno, tondũ it's a moving, you know, it's a moving circle. No harĩa hagĩa gap-rĩ, gap yo gũtũra ĩkĩ tũgũtwara nayo ũguo. So it's the same thing na maguta, it's the same thing na all those other products na commodities icio. Ona tarĩu commodity ta wheat, ngano, no tũkũgĩa thĩna nayo. We will have a problem. And I want you to understand that there is war. Na bara ĩno-rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, bara ĩno no wega ũmĩ-understand yake, bara ĩno is an economic war. Okay. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mati-understand atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Iran yagũthwo nĩ America, no nĩ yanjia kũgũtha Dubai, na yanjia kũgũtha Qatar, na yanjia kũgũtha Israel na andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie. What is happening? The whole thing nĩ atĩrĩrĩ, Iran yaugire atĩrĩrĩ, mwatũhũra tũreika na tũkire-rĩ, tũgerie kũrũa na inyuĩ tũtikahota kũmũkinyĩra. The only thing we'll do nĩ kũhakikisha andũ arĩa othe megũkũ nĩ maga thayũ, nĩ mahũta, nĩ magĩa crisis ya maguta, nĩgetha thĩ yothe yuge atĩrĩrĩ, tũtigũkĩgĩa crisis nĩ ũndũ wa andũ erĩ mareka atĩa mararũa, nĩgetha mauge atĩrĩrĩ inyuĩ tigai rĩu no nginya mwĩke atĩa. Na nĩho tũrorete, tondũ nĩwona China ĩrorete rĩu kũingĩra. China nĩ ĩraingĩrĩire bara ĩno formally, maraheana position matarĩ maria, marauga rĩu nĩ megũkorwo makĩ-affectwo na nĩ megwĩka atĩa. That is what the retaliation ya Iran yarĩ. Na nĩkĩo bara ĩno-rĩ ũngĩrora-rĩ, America ndĩrĩ yakorwo ũgĩtuĩka atĩ nĩ maretha ceasefire na bara. America gũtirĩ kĩndũ merete ta bara, mamendete ta ũcũrũ. Ĩno nĩyo bara ya mbere ũraigua magĩtia ceasefire, thutha wa thikũ nini ũguo makauga, na wecirie bũrũri ũrĩa mararũa naguo ũkona atĩrĩrĩ, Iran nĩ bũrũri mũnini-rĩ, nĩkĩ kĩratũma makinye handũ America makĩenda gũtũmana. Actually, if you watch this thing, na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo-rĩ, deep down the heart of America, mangĩenda bara ĩno rĩu ĩthire, but they have face to save. Nĩkĩo rĩu tũrathiĩ na mbere nayo, tondũ nĩmaronire haha-rĩ, ici nĩ irimũ cira create crisis kũndũ guothe. So crisis ĩyo-rĩ, we are not immune from it. Yes, I agree. Na nĩkĩo tũgĩcokereria mũheci nĩtũgũkorwo tũkĩũrania, tondũ ndathima mĩario yaku nĩ ndĩrona nĩ 50-50, no gũthũke makĩria na no gũikare ũrĩa kũrĩ thaa ici kũngĩgacoka kwagĩre. Then ta thirikari ta andũ arĩa maikaraga nyũmba ya icirĩrĩro ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ nĩ inyuĩ mũcetaga maũndũ na mwerekero ũrĩa tũgũthiĩ-rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ mũrona wagĩrĩirwo gwĩkwo tofauti na ũrĩa maũndũ mekĩtwo thaa ici. Na ũhoro wĩgiĩ magoti, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcoka icirĩro, tuge tũkĩherie VAT ĩno completely, tũkorwo rĩu na 10%
tutire na igoti rĩa maguta nginya hĩndĩ maũndũ megũka nomo. Tabarĩra cio thiĩ wa nambere yathiĩ nambere nĩ cibatie kwamba kũrũgama twambe to salvage the situation ya maguta ũrĩa maũndũ maikarĩte. Twambe tũkĩrie tũgĩcokereria tũkwambĩrĩria hau twĩna Mheshimiwa wa Jiji Kagombe kuma Gatũndũ ya mũhuro nĩ tũgũcoka. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huwa mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis Wanagiria kanyama tureke tukameruke nyumite kura yumo Negothogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa koihua murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Moigi utuko thaa 4 ginya thaa 7 Kegwa koihua murio. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi